Kĩeha kĩnene nĩ kĩgũmĩire aikari itura rĩa Munyaka thĩinĩ wa wadi ya Cheragita thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Oljororok hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma James Kangagi Kĩmarũ wa ũkũrũ wa mĩaka 44 ũrĩa ũrerĩkana ũroragirwo nĩ njohi thumu. Ĩno nĩ ngero ĩrĩa ĩrarakĩtie gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha ũrĩa wathanĩte irabu ithatũ itũra-inĩ rĩa mũico wa rami ihingwo kuona Kangagi nĩ wa gatandatũ gũkua na njĩra ta ĩno mwena ũyũ. Andũ acio maraugaga mena license irabu ici cia haha ithatũ maraugaga nĩ mahetwo marũa na ni ũmũthĩ nĩ ndoka na revocation ya license issue. We have revoked those license. Leta hiyo barua hapa na chifu ndĩrenda ũrore haha nĩ njũĩ komanda wĩ haha OCS wĩ haha tũrĩa mimi mmoja hapa barua maya nĩmo marũa ma gũkanja license icio maretĩa nacio. Oguo from today irabu icio itire na marũa. Our governor, hiyo pombe imetusumbua sana hapa hivi. Kama vile umesikia hapa kuna wazee kadhaa wamekufa kwa sababu ya hiyo pombe ambayo tunauziwa hapa hivi. You look after the children, keep them busy, even cook for them. You had a heart that care for everyone. You also brought light into my life during the hard time. Badilisha athĩte maabitha thirikari yake kũnyitanĩra na athirikari nene kũhukia thũgũrĩ ĩno ya wendia wa njohi thumu ĩrĩa kũrerĩkanĩrwo makaũntĩ marigainie ya Naikuru. Atungatĩri, andũ a bamĩrĩ na atongoria angĩ maiguithanĩirie na kayũ kamwe atĩ ngero ici nĩ ciehĩrĩirie na atĩ endia a njohi ici marehũra gĩthũri matingĩhutio. Niĩ ndoka na ujumbe ũmwe tu yakuga ciigana nĩ ciigana nĩkĩo ndoka nguĩte marũa nĩgetha mũndũ reciria kĩrabu gĩtingĩhingwo rĩ tũtigũkĩona si tutaona ende afungue. Turauga ũũ thĩinĩ wa wodi ya Cheragita gavana nĩkuo tũrambĩrĩria na to haha arĩa mendagia njohi merwo ũũ to haha tũrambĩrĩria ko matiraigua wega gũkũ Cheragita gũtirĩ kĩrabu gĩgũthiĩ na mbere kĩrĩa kĩendagia njohi rũcinĩ. Gũtikũruta Ngai mahĩtia o tigani atĩrĩrĩ acio marendagia njohi ĩyo rĩ bwana gavana ti atĩ maandamano tũrekire o nĩ ũndũ ũyũ nĩ tũrathigeretie gũthiĩ ho na twathiĩ andũ acio tũreragwo atĩrĩrĩ matirĩ kũndũ mangĩtũtwara tondũ ithuĩ twĩna hinya kũmakĩra nĩ tũigĩte kinya mawakiri. Ngiribota Inooro TV kuma itura rĩa Munyaka Cheragita gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.